Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Tukipanga vizuri vile tutakuwa na pesa ya ushuru ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, tutajiondoa kwa madeni na tutakamilisha miradi yetu yote. President Ruto gũthing'ĩrĩria Akenya manyite mbaru watho wa kĩgĩna. Without a doubt, the Hustler Fund has been more than transformational. In fact, it is revolutionary. Itĩna rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna kĩa Hustler kũhe Akenya mweke wa gũkomba mbeca makĩria. Aikari a Embu gũkũngũĩra ũgemu wa mwanya mwogwo-inĩ wa Madaraka. President nĩ agĩrĩirwo either to adapt etĩkĩre to adapt system ta ya Uganda ya Museveni ya barter trade. Na onjoria nini gũteta kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo. Ngatho cia mwanya muno makiria oro hari ungikorwo wiroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV ciarĩte wega thaa 3. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrorera mohoro ma Inoro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ ngetwo Ken Wakora. President William Ruto nĩ orĩtie Akenya o rĩngĩ metĩkĩre kwĩhanda thutha wa rĩendekithia rĩa watho mwerũ wa kĩgĩna na iruta rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ, tondũ ĩno noyo njĩra ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri na gũthondekera andũ milioni 5 mawĩra. Agĩtongoria bũrũri ikereka-inĩ rĩa 60 rĩa mambura ma thigũkũ ya Madaraka, President ongereirie atĩ ndarahũndũka matua-inĩ maya merĩ tondũ nĩmo mekũruta bũrũri kuma ũkombo-inĩ wa kwĩhoka ngombo. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria kuma kaunti-inĩ ya Embu. Uge wa ikereka rĩa 60 rĩa mambura ma thigũkũ ya Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu nĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra thothaitĩ, ikundi cia wĩteithia na kũrũnga ũngania wa magoti, na nĩguo ũmbĩire mũthingi ndũmĩrĩri ya President William Ruto akĩiguithia Akenya bata wa kũnyita mbaru watho mwerũ wa kĩgĩna. Tukipanga vizuri vile tutakuwa na pesa ya ushuru ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, tutajiondoa kwa madeni na tutakamilisha miradi yetu yote. Muthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩrĩo mbunge ya bũrũri ĩgacokereria cikaro ciayo kũrĩa ndereti ya rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna rĩrĩa rĩendekithĩtie kuongererwo kwa magoti mamwe na gũcerehũrwo kwa mangĩ rĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra ũrugarĩ ona makĩria thutha wa kũng'ethanĩrwo narĩo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ gũtekũmakania mũmbanĩre ũrĩa mũbango ũyũ ũtũngĩtio noguo wa mũmwe harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri. We want to urge our leaders to continue being steadfast as they support all the legislative measures that your government has proposed in the National Assembly to allow this country to get away from public debt and fund our own development and recurrent expenditure. President no orĩtie Akenya matige kũrora no kunderu mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ makĩria rĩrĩ ũkoretwo ũkĩrwo atĩ ũrahũthĩrwo kwahũrania Akenya arĩa marĩ mawĩra na arĩa matarĩ. President akĩnyitĩrĩra atĩ ũngĩtaũrwo na ũriku waguo nĩ mũbango ũngĩthondeka makĩria ma mawĩra milioni 5. How is it my responsibility to think about those who do not have jobs? How is it my responsibility to think about the people who live in slums? 7 million Kenyans who live in slums, in indignity, without toilet, without running water, without roads. How is it my business? Let me ask the people of Kenya, if our freedom fighters, the people who made the ultimate sacrifice and lost their lives in liberating our nation, if they had asked the question that how is it their business, today we would continue to have been slaves of our masters. Kwaga kũhũndũka mũrũgamo-inĩ wa ndereti ici igĩrĩ thengia mateta marĩa makoretwo makĩrutwo kuonanĩtie kwĩhotora gwa thirikari gũtigĩrĩra atĩ mĩbango ĩno yerĩ nĩ yahĩtũka, na rũthiomi rũrũ nĩruo ambunge na maseneta a Kenya Kwanza makoretwo magĩtambia matũũra-inĩ makĩiguithia Akenya mehande thutha wa mĩbango ya thirikari thutha wa mũcemanio wao ciumia igĩrĩ hĩtũku thingira-inĩ wa Iregi. The attention sharply focused on the housing contributions is an implicit expression of ownership. People desire better information and stronger assurance regarding the custody, security, investment, and return on their money. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda. President William Ruto augite ati gwakinya ni kuiganania mathabu mothi wa na mbere egucagura matua maria maronekana tari maritu kahinda-ini gaka tondu muthia-ini nimo magakorwo na umithio makiria. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrugũrĩtie itĩna rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Hustler kũrĩa ikundi irĩ na mweke wa gũkomba gatagatĩ ga ciringi 20,000 na 1 million. Akĩanĩrĩra ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Embu, President William Ruto augĩte kuma kĩgĩna gĩkĩ kĩambĩrĩrio nĩ gĩkũrĩte kana nĩ gĩkũrĩtie ũtonga wa bũrũri ng'enda-inĩ na njĩra nene, kũrĩa ngombo cia mũigana wa ciringi 30 billion iheanĩtwo. Mambura-inĩ ma ũkũngũĩri wa mĩaka 60 ya Madaraka marĩ ma mbere ma thirikari ya Kenya Kwanza nĩkuo President William Ruto acagũrĩte gũkũngũĩra umithio wa kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Hustler arĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria. As we celebrate progress in achieving economic freedom, we also celebrate our digital economy, powered by our famous fintech community. Kenya's legendary spirit of enterprise has entered the digital space. Kenyans responded to this promise of economic freedom in unequivocal terms. The total number of digital transactions now at the Hustler Fund stands at 42.5 million. Kuma kĩgĩna gĩkĩ kĩarugũrio mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru, President akiuga nĩ kĩgunĩte Akenya matanyihĩire 20 million arĩa moete ngombo cia mũigana wa ciringi 30 billion. 20.2 million Kenyans have accessed nearly third Kenya shillings 30 billion and repaid close to 20 billion, with 7 million Kenyans being constant and repeat customers. Not a single shilling has been stolen through corruption. Akiuga ihinda nĩ ikinyu gũtwara ngombo cia Hustler gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, President nĩ anĩrĩire kwambĩrĩria kwa mũrurumo wa kerĩ ũrĩa ũrongoreirie kũguna ikundi na ngombo cia gatagatĩ ga ciringi 20,000 na 1 million iria mabatiĩ gũcokia na njoherera ya 7%. The Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings, social security, health insurance, and other socio-economic amenities. Gĩkundi kĩa andũ 10 kana makĩria no moe ngombo, bata nĩ makorwo meyandĩkithĩtie, na mũigana wa ngombo iria mekũheo ikũringana na wagĩrĩru wao mũmemba kũrĩha ngombo. Oro ũrĩa mũkũrĩha na ihenya noguo mũigana wa ngombo iria mũngĩoya ũkuongerereka. Your credit score will determine the amount you can access and the amount you will continue to receive. Wandĩkithia wa gĩkundi kũũria ngombo ũtigĩirwo mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi, kũrĩa abatiĩ gwĩka ũũ kũhĩtũkĩra kũhihinya thimũ-inĩ yake *254# na kũrũmĩrĩra makinya. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto augite magetha ma mwaka uyu migunda-ini matanyitwo kuongerereka na gikiro kinene kuona arimi ni mongereire migunda iria marimaga ni undu wa kuheo bataraitha ni thirikari na uguo ona mathogora ma irio ica ikuhi ni meguthie thi. President munini wake na gavana wa Embu maugite ni mararũmbũyania gutigirira urimi ni watuika biacara ikuguna arimi na kumeheria moko-ini ma broker. Haron Njoroge wa Maina niwe ũratarĩria. Mambura-inĩ ma mĩaka 60 ya Madaraka kaunti-inĩ ya Embu, President William Ruto augĩte mbegũ iria irahandirwo mwaka ũyũ ciongererekete na kiro mirioni 2 na mĩgũnda ĩrĩa ĩrarĩmwo mwaka ũyũ yongererekete na makĩria ma ĩka 200,000, maya magĩkinyanĩrio nĩ ũndũ wa thirikari kũhe arĩmi mirioni 5 bataraitha ya kũrĩma. And those who step forward received their full fertilizer requirement, unlike in past seasons when the allocations were rationed. We will be having a bounty harvest because the rains have been very kind to us, Your Excellency. Riu President akiuga ikinya rĩrĩ rĩa thirikari na arĩmi nĩ rĩgũteithia kũnyihia thogora wa irio ica-inĩ ikuhĩ na ũguo kũhũthĩria Akenya thogora wa indo cia mahũthĩro. Moreover, subsidizing food production increases jobs and productivity in the country's biggest employer, the agricultural sector. Mũtongoria wa bũrũri augĩte thirikari nĩ kwanjĩrĩria keheri ga kũhũrĩra biacara itiganĩte matũũra-inĩ ma Sagana, Thika, Njoro, Eldoret na Busia kũrĩa maciaro ma mĩgũnda makĩria marĩa marendio nja ya bũrũri mangĩagĩrithio makĩria nĩguo mathũkũmĩre mũrĩmi kĩgĩna makĩria. To complement the one in Athi River, the one in Dongokundu and the one in Naivasha, because we believe that additional processing capacity, focusing on our exports. Public reforms, especially in the coffee, tea and dairy subsectors, are on top gear. Oho augĩte gũkinyĩria rĩu thirikari ya kĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti nĩ maraka ceceni 14 cia kũnganĩria magetha nĩguo mũrĩmi ahũthĩrwo nĩ thogora wa gũtwara indo thoko. Right here in Machanga, we are going to build an aggregation and industrial park so that the people of Embu, and as we do it in Embu, we are doing it in every county in the Republic of Kenya, so that we can consolidate our agricultural produce. And that we improve on the prices of our major crops, namely coffee, tea, dairy, macadamia, honey, and many other value chains within Embu County. We have convened a special summit of all coffee stakeholders in the neighboring county of Meru next week to come up with practical interventions to put money into the pockets of our farmers. There shortly there will be another conference for tea, followed by macadamia, avocado, miraa and muguka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto nĩ agathĩrĩirie na gũkenerera makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie honge-inĩ cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ũkinyanĩria rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 60 ya Madaraka. Ruto nĩ orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria ũkinyanĩria wa kĩrĩu kwamũkĩra motungata ma thirikari rĩrĩ eranĩire bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩmbĩria ngari na nduthi iria irahũthĩra thitima handũ ha betũrũ. Karibu sana rais, karibu, karibu. Agĩtongoria bũrũri gũkũngũĩra mĩaka 60 kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, President William Ruto nĩ akenerera matunda ma wĩyathi, akiuga bũrũri wa Kenya nĩ wĩyakĩte na gĩkĩro kĩnene harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na maũndũ matiganĩte ma ũkũria. President oigĩte thirikari yake nĩ ĩreka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa NHIF nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rũu nĩ rũratungatĩra Akenya ũrĩa kwagĩrĩire hamwe na kwagĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ. Itemi-inĩ rĩa thirikari rĩa kũhatũra Akenya kuma mĩnyororo-inĩ ya mĩrimũ ĩtiganĩte, thirikari nĩ ĩrandĩka wĩra maabithaa 100,000 a kũramata ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na marĩriũngaga mĩciĩ-inĩ gũtara Akenya ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũteithĩrĩria gũkũũrana mĩrimũ gatene ĩtanehĩrĩria. They will also be tasked with enabling patients with chronic conditions manage their medication, diet, and general well-being in a manner that makes hospitalization sometimes unnecessary. Nĩguo kwagĩrithia gĩthomo na kĩrehe kĩhonia kũrĩ mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri, President anĩrĩire mogarũrũku no marathiĩ na mbere mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa CBC nĩguo kwagĩrithia ona makĩria. We are designing the competence-based education curriculum to make it responsive to our education needs at the point of our social, cultural and economic development. President oigĩte gũkinyĩria mweri wa 9 mwaka ũyũ, ngari na nduthi iria irĩhũthĩraga hinya wa thitima igũkorwo irĩ nyingĩ gũkĩra iria irahũthĩra betũrũ. We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the border borders. Ihinda-inĩ o rĩu, President ũrĩtie Kenya kũhĩmbĩria nenda cia ũkinyanĩria harĩ kwamũkĩra motungata ma thirikari, akiuga mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ĩhũthĩtie maũndũ na ĩkarehe waragania harĩ motungata ma thirikari. On this day, I invite all Kenyans to embrace the new era of e-governance, which empowers people everywhere, including the majority at the bottom of the economic structure, to access government services at their convenience through their mobile devices. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thigũkũ ya mbere ya President William Ruto nja wa kaunti ya Nairobi ĩgucĩrĩirie aikari a Embu na kaunti iria irigainie kũrĩa mũingĩ ũcanjamũrirwo na nyĩmbo na mũthũngũtho ya ikundi ngũrani oro hamwe na gũthoitha kwa mbirarũ. Nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte a gũkũ bũrũri-inĩ kuma nja ya bũrũri kũrĩa hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũnene wa mbirarũ General Francis Ogora atongoririe igongona rĩake rĩa mbere rĩa kĩbũrũri thutha wa kwĩhĩtithio mweri ũmwe mũhĩtũku. Wanjikũ wa Kĩmani ena ũhoro makĩria. Igongona rĩa 60 kuma bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi rĩgucĩrĩirie Akenya aingĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu arĩa mekinyĩtie gũcanjamũrwo na nyĩmbo, marebeta na maũndũ mangĩ. Maobitha a mbirarũ nĩ monanĩtie wĩra wao mbere ya President William Ruto na atongoria a thirikari na mũingĩ magĩtongorio nĩ mũnene wao General Francis Ogora arĩ rita rĩa mbere gũtongoria mbũtũ yake thutha wake kwĩhĩtithio ta mũnene wa mbirarũ. Bendera ya kikosi hupewa heshima ya hadhi ya juu, unavyoshuhudia Mheshimiwa Rais akipeana heshima yake kwa bendera ya kikosi cha 7. President oho akuĩtwo nĩ ngari ĩno ya mwanya ĩrĩa ĩkuaga ma president hĩndĩ ya magongona ma gĩbũrũri gũkũ akĩgeithagia Akenya. Your Excellency, to the 60th Madaraka Day celebration here at Moi Stadium, Embu County. Karibu. Mbirarũ cia thĩ nyũmũ ciĩhumbĩte matonya macio ithaithĩte ikinya gwa ikinya ikĩonia Kenya ũrĩa imarangagĩra gũkũ ciĩthaĩte na mĩcinga mwaro ũrĩa ũcokete ũkoererwo nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ. Maobitha aya mehumbĩte matonyo ma magongona, a thĩ nyũmũ mehumbĩte uniform ya rangi mũtune, a maĩ-inĩ rangi mwerũ na rĩera-inĩ navy blue. Parade Adjutant Major Sefania Stima Onyampu. Amwe a maobitha aya monetie Akenya ũrĩa mamarangagĩra mena ngui cia kũnungĩra methaite na mĩcinga njohero. Kwa kazi nzuri ambayo wanazidi. Haha aikari a Embu matikariganĩrwo nĩ mwago ũyũ tondũ maobitha a mbirarũ cia ũgitĩri wa rĩera-inĩ igereirie ndege ya igũrũ wa mĩako ya taũni ĩno ikĩonania ũtaaramu wao na njĩra ya gũthiũrũrũka igũrũ maita matiganĩte, nacio ingĩ ikĩonania mĩtũkĩ ĩrĩa makoragwo nayo kũngĩkinya ũgwati nĩ woimĩra rĩera-inĩ. Anaposherehekea siku ya Madaraka hapa gatuzi. Ndege ya mũthia icanjamũrĩte mũingĩ na rũri rwa thigũkũ ya Madaraka ya mĩaka 60 kuma bũrũri ũgĩe wĩyathi. Tumpe makofi. Ona ruo rũhonge rwa scout rwambĩrĩirie na ciana nĩ ruonanĩtie mũkinyĩre wao kũrĩ arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Nyĩmbo cia ũndũire cikĩambĩrĩria na cia kĩmbere onacio ititigĩtwo na thutha mambura-inĩ maya. Cia kũgoca na motaro onacio ikĩthĩrĩrĩkio. O Mwaka igongona rĩa Madaraka rĩtabanagĩrio kaunti-inĩ ngũrani, na ĩno nĩ ĩmwe wa mĩago ĩrĩa Akenya macanjamũragwo nayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mambura ma Madaraka matabanirio mĩena ngũrani ya bũrũri, ndũmĩrĩri ya mbara ya njohi cia ibango na ũtheri wa ndawa cia kũrebia ĩgĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa kaunti ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mambura matongorio nĩ makomishona a kaunti na atongoria thirikari cia matũra. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũratarĩria. Nĩgetha ithuĩ mũingĩ tũgunĩke kumana nyaga. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mambura ma Madaraka matongoretio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata kĩharo-inĩ gĩa Kahuro gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ, kũrĩa eranĩire kũnyitanĩra na thirikari nene mbara-inĩ ya kũhukia ũnyui mũkĩrũku wa njohi. We had about 2,900 applications. We have granted 1,000, but of course the rest still have the opportunity to appeal. But most importantly, we are continuing with the programs that will be beneficial to the people of Murang'a. Tutahakikisha kwamba hizo vilabu tunazi control kulingana na Alcoholic Drinks Control Act. Na jambo ambalo limekuwa ni shida kwetu ni wale ambao watafungua haya mabaa kwa masaa ambayo haistahili. Ndũmĩrĩri o ta ĩno nĩyo ĩkĩrĩirwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mambura-inĩ marĩa mauma kĩharo-inĩ kĩa Dedan Kimathi magĩtongorio nĩ mũnini wa gavana David Kinanĩrĩ na komishona Pius Mũrũgũ. Tunaona iko majangili ambao wangependa kutatiza usalama, na serikali iko imara kuona ya kwamba hao majangili tumeweza kuwaondoa. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, spika wa kaunti orĩtie mũingĩ ũhe thirikari mweke na ũmĩteithĩrĩrie mbara-inĩ ya njohi thumu. Gũkũ gwitũ nĩ mũgwĩtĩkane nani, tũthiaga taũni ũgakora harĩ biashara 20 15 ni bar. Hiyo mambo lazima ikome. Sio ya county commissioner, sio ya speaker, ni yetu wote. Na ikiisha sisi kama Kirinyaga ndio tutakaa mahali pazuri. Kaunti-inĩ ya Naikuru, mambura maya mahanĩkĩire kĩharo-inĩ gĩa Kĩhoto Naivasha. Commissioner Leiford Kĩbara akĩũria thirikari ya kaunti ĩteithanie na thirikari nene mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi. Gũkũ nakuo mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara akĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa kĩgĩna, akiuga bũrũri nĩ ũbataire mbeca cia ũthii wa na mbere. Kwa sababu hatuwezi sema hatutalipa kodi na tunaitisha barabara, tunaitisha shule, tunaiita TVET kama barabara ya watu wa Maela, na serikali imesema hakuna mradi mpya barabara itaanza, kwanza itamaliza zile zilikuwa. Kwa hivyo kuna uhaba wa pesa. And you remember our former president Kibaki alisema kutoa kodi ni kujitegemea. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Onjoria thogora itiganĩte matũra-inĩ nĩ makaĩte nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo bũrũri-inĩ, makiuga ũrugarĩ ũcio ũnengereirio agũri arĩa mũigana wao ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩ o gwakĩa. Kuma endia a thoko, endia a matuka, indo cia thitima, mĩako na ingĩ marauga ũkoretwo wĩ mũrigo kũhũra biacara bũrũri-inĩ, amu baita no gũkunderera kundera kumana na Kenya kũgarũrĩra mĩgũrĩre ya indo makĩgeria kũhonokia ing'otore cia kũmateithĩrĩria gwĩtiria thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Njenga wa Wambui nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Tarĩki 1 wa 6 matũra matiganĩte bũrũri-inĩ tũracemania na onjoria mahingũrĩte biacara ciao o ta mũtugo, o mũndũ ehotorete kũruta wĩra ũrĩa ũnungagia gĩtũngũrũ gwake, kuma endia thoko, maĩ, indo cia mĩako, thitima, nduka na ingĩ. Kũrĩ Rebecca Nduku, mwendia wa thoko mwena wa South B, kwambatĩra gwa thogora wa irio nĩ kunĩte onjoria aingĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno moko, akiongerera atĩ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie kũnyiha kwa gori. Kitambo nilikuwa nanunua sukuma ya 200 na kabeji ya 200 na kitunguu na nyanya, na hiyo 1000 inatoshea. Lakini saa hii haina kitu, 1000 ni kama 100 tu. Makinya manini kuma haha handuko turacemania na anake aya aria mendagia maĩ na mĩgogoteni makiuga nĩ ũhũthũ kwambĩrĩria wĩra ũyũ amu mũndũ abataraga o mĩtũngi tu naguo mũgogoteni magakombora na ciringi 100 o mũthenya no thogora mwerũ wa maĩ nĩ ũtũmĩte agũri aingĩ more. Thũkũma ũkĩrĩaga haha ti ũndũ ũngĩ na landirondi ĩni mũndũ wa maĩ agĩkũrenga na rĩu nginya wao nĩmongereire maĩ yani thaa ici mũtũngi twagũraga ng'ori thaa ici mũtũngi nĩ ciringi 10. Mtu wa maji anakula 200, mimi nakula 200. Saizi unga ya bei rahisi ni shilingi 220. Ukifika kwa nyumba na hiyo 200 unashindwa utajipanga aje, na tuko na watoto, tuko na manyumba tunalipa, tuko na rent na kila kitu. Endia indo iria ihuthĩraga thitima ta redio na TV marauga igũtha rĩa kwambatĩra kwa magoti rĩiguĩkĩte makĩria mwena wao amu kũruta indo ici nja wa bũrũri nĩ mũrigo kĩronda kĩrĩa kĩongereirwo cumbĩ nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre makiuga mũingĩ ũramba kũhang'ĩra nda mbere ya maũndũ mangĩ. Tukona atiriri ndore ĩno ona angĩkorwo nĩ ĩrathiĩte ĩgĩtuĩka nĩ ĩrathiĩ igũrũ rĩ mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria mũruti wa wĩra wa kawaida tondũ rĩu nginyagia kana nĩ mũndũ wĩ gĩcagi kana nĩ mũndũ wĩkũ ethi. Ndaingĩragia ngiri 45 thaa ici ndaingĩria ngiri 15 na njikara nyũmba ya ngiri 12,000 na ndĩna ciana 3 rĩu ndageria gwĩka ithabu rĩa mbeca iria ndĩ nacio rĩ ona ndĩrenda gũthama nyũmba ĩyo ndĩraikara. President nĩ agĩrĩirwo either to adapt etĩkĩre to adapt system ta ya Uganda ya Museveni ya barter trade. Rĩrĩ thirikari yugĩte muoroto wayo mũnene nĩ kwarahũra onjoria nini bũrũri-inĩ mamiũrĩtie ĩhĩkahĩke kũmahonokia matanarikĩra mũtondo-inĩ wa hathara na mathirĩ. This is a small boy. Mtu huyo anaomboka na kwambia ninge kinde niende nikule chai ama nifanye nini. So this is not a rich area. Because of mama yao wana kitu, mama yao wametoka wameenda Bellevue kutafuta. Now they are searching for that money so that wakuje kulisha mtu hii jioni. Hakuna pesa. There is no money. Youth aingĩ macokereirie ũkora. Nĩ kwĩna kesi ya ũkora like ona ira ũtukũ bado kũrĩ andũ marairwo. Ta rĩu niĩ ndĩ mwathiriwa nĩ raini ndĩra replace. Ndĩrairwo thimũ hwaĩ nĩ youth ngĩkĩra credit ũguo ĩragũthwo na ĩrathiĩ. Onjoria aya mathiĩte na mbere na kuga atĩ mahocetie mwĩhoko wao harĩ bajeti iria yerekeire gũthomwo mweri ũyũ ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 makiuga mena kĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari nĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia thũgũrĩ na wonjoria wa onjoria nini. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Gĩtĩo tũkwĩhoe twambe tũhũmũke. Na mũthenya mũthenya wa Madaraka ndĩraigua Karo Kamau nĩ egũthondekete gacai tuĩkaga nĩko kĩamba gũthiĩ gũkunda. Twambe tũgakunde na ndũkariganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa theme on Thursday. Na tũgĩcokereria ekinaĩ kũhithũkĩra kanitha itiganĩte Kangarũ mwena wa Embu na gwĩthana na indo cia makiri ma mbeca. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers or even matters child protection? Watch Know Your Right and empower yourself with legal advice on different fields only on Viusasa.com. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio 2,500,000. No ũrute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thutha wa kũrĩkia Tulivu Gardens Phase 1 na kũheana title deeds, Riziki Greens Real Estate Limited rĩu nĩ tũkũreheire Tulivu Gardens Matuu Phase 2 ĩrĩo ndagĩka 10 tu kuma Matuu town wĩna ngari na handũ hega ũgereire barabara ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo rami ya Kivandini Masinga bypass. Wĩgwatĩre broti ya 50 by 100 na cash offer ya ciringi 299 tu kana installment offer ya ciringi 330 ũrĩhe 50% deposit, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0716 799 199 ũmenye makĩria. Riziki Greens Real Estate, settling families, creating communities. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza burnt offering. Yaani ile chakula inaungua inaungua inaungua, ama submarine chakula imejazwa masubu masubu masubu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki, na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani, hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty, ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Goveti. Ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no cere wabici citũ Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Macharia! Baby! Oi, bagomise, baby! Nĩ mwanyona? Nĩ niĩ mũtumia wa karani. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. O rĩngĩ nĩ twacokereria. Arũgamĩrĩri a kanitha itiganĩte kaunti-inĩ ya Embu nĩ matigĩtwo na hathara ya makiri ma mbeca thutha wa gĩkundi kĩa mĩkora gũtharĩkĩra kanitha icio gatagatĩ-inĩ ka thaa 7 na thaa 8 cia ũtukũ na kũiya indo ngũrani ta tũmero, inanda na macini cia thitima. Ekinaĩ maratuĩka maraingĩrire kanitha-inĩ ũcio thutha wa gũtua ndirica rĩrĩ mũrangĩri ũmwe atigĩtwo akĩhonia nguraro. Kate Muthoni ena riboti ĩyo. Thaa 7:30 cia ũtukũ nĩguo gĩkundi kĩa mĩkora kĩrerĩkana gũtharĩkĩra kanitha wa Christian Revelation itũũra-inĩ rĩa Kangarũ hakuhĩ na taũni ya Embu, kũrĩa mĩkora ĩno ĩrerĩkana ĩrambĩrĩirie na gũtua cuma cia ndirica na mũrango na kũiya indo itiganĩte. Twata indo cia kĩndũ average ya 350 marakuire miche cietu power ambu 3 na miche power miche 1 makua microphone cionthe makua ngita cionthe koguo ria ningenda kuga ni ati wana Jumapili ndieci tukagoca atia koguo akorwo kwina mundu wi vandu wina tuindu ataratumira akivota gututethia natuo no atukene muno. Hindi ya tharĩkĩra ĩno mũrangĩri wa kanitha ũyũ nĩ araguraririo thutha wa kũgũthwo mũtwe. Nĩ maratemangire watchman na ũrĩa ngwendaga kuga nĩ mendaga kuga kaũndũ kau gatianekĩka rĩngĩ na gũkũ rĩrekĩkĩte rĩa mbere, lakini kwina indi manageria guka kugeria gutonya no matiaya kindu. Undu ucio marekire ni undu wa kurete kirumi, mundu ereterere kirumi ni undu gweka uguo ni ta uria uthiete kwiya kwa Ngai, na guti mundu ungithie kwiya kwa Ngai akafauru. To kanitha ũyũ ũratharĩkĩirwo amu ngero o ta ĩno nĩ ĩratabanirio kanitha-inĩ ingĩ ta kanitha wa Full Gospel, gũkĩrĩkana nĩ tharĩkĩra ĩronekana ta ĩrabangĩtwo amu kanitha ciothe iratharĩkĩirwo gatagatĩ ga thaa 7 na thaa 8 cia ũtukũ. Na indo icio nĩ cia thamana ya ta 150 na twĩna kĩeva mũno nũndũ nginya makanitha arĩ mengi, kanitha wa CRT varia Gakwegori, waringa varia Kavingasi, kanitha wa New Apostolic na kundu kwingi turegua area weno ni kuragire na nafasi ya gukorwo gukiwa vwayu utuku. Ahunjia kanitha ici nĩ makũmithĩtie tharĩkĩra ici makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri na gũcarania na ekwĩrwo. Kwa rũhonge rwa ũgitĩri nao maũkĩre matikamame nĩguo mathiĩcage round na ũtukũ rĩrĩa andũ mamamĩte makathiĩ round, tondu ucio niguo wĩra ũrĩa mandĩkĩrĩtwe niguo ndeto icio irũngame na itikoneke thĩinĩ wa kaunti yetu ya Embu wana thĩinĩ wa area ĩno ya Kangarũ. Nĩ tũraũria thirikari ĩtũhe ũgitĩri mwega tatue kanitha ona vindi teno ya Madaraka rĩrĩa tũreciria nĩ vindi thirikari twĩ vakuhĩ ĩrenda kuimarisha usalama wetu, nĩ tũkũmauria na gĩtĩo metĩkĩre tu gũtũroreria usalama wa makanitha metu matura metu nigetha tũvote gwikara twĩna thayũ. Ũici ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩa ũgitĩri ũkoretwo ũgacĩrithĩtio kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ ya Madaraka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Abitha ũmwe wa borithi cia Mũhohio nĩ oragĩtwo nĩ ekinaĩ a ũici wa mahiũ mwena wa Lol Misigoi, Samburu ya ithũĩro. Ekinaĩ aya merĩkanĩte gwĩthara na mahiũ matanyihĩire 200 mũthenya ũmwe tu thutha wa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kwĩranĩra ũrĩa thirikari ĩhotorete kũhotomia ciĩko ici. Karo Kĩnyugo Mwaũra arĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ hĩndĩ ya ngucanio gatagatĩ ka aici a mahiũ na abitha a Mũhohio itũũra-inĩ rĩa Lol Misigioi, Samburu ya ithũĩro, abitha ũmwe wa Mũhohio oragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi gũkũ nake mũikari ũmwe akĩgurara. Ekinaĩ aya merĩkanĩte gwĩthara na mahiũ matanyihĩire 200 ona gũtuĩka mũngũrũrio wa gũcarania nao nĩ wambĩkĩtwo. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kwĩranĩra ũrĩa thirikari ĩhotorete kũhotomia ciĩko ta ici kaimana. Nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya abitha a Mũhohio, Kindiki ciumia 2 hĩtũku nĩerĩga kwĩrĩra abitha aya kũheo uniformu cia wĩra hĩndĩ ya igongona rĩa abitha aya kũrĩkia mathomo magũkindĩra ũtaaramu wa kũhũrana na itoi wĩra-inĩ wao kaunti-inĩ ya Baringo. Lazima tuwapatie sare kamili ya kikosi cha maofisa wa polisi wa ziada pamoja na viatu ili muweze kufanya kazi yenu kwa njia ambayo iko na heshima. Ihinda-inĩ o rĩu abitha Mũhohio makĩigwo mũtaratara-inĩ wa kwandĩkithio rungu rwa kĩgĩna kĩa NHIF. From 1st of July this year, Every National Police Reservist will be insured with a national insurance, National Hospital Insurance Fund to make sure that you have a medical cover. When you are injured in the line of duty, you can be treated, but also we will also extend that cover to members of your families. Kindiki akoretwo agĩcera icigo iria cigũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro cia ũici wa mahiũ o nginya kũhũra mũngũrũrio mĩkuru-inĩ ĩrĩa ekinaĩ o nginya kũhũra mĩũngũrũrio mĩkuru-inĩ ĩrĩa ekinaĩ aya merĩkanĩte kwĩhitha. Ngĩribotera Inoro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Honge cia thirikari na arũgamĩrĩri a kambuni kĩũmbe marahoya rũtha rwa kũiyũkia icigo cia mĩtitũ iria itarĩ irahandwo mĩtĩ nĩguo mahande na kũmenyerera nginya ikũre. Nao arĩa maraikaraga hakuhĩ na mĩtitũ maroria maheo wĩra wa kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandĩtwo ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratũtarĩria. This will be planted by our great partners. Ruhonge rwa mbirarũ rũnyitanĩire na wabici ya First Lady Rachel Ruto na atongoria a honge itarĩ cia gĩthirikari nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ 20,000 mũtitũ-inĩ wa Matathia Kĩnjabi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari. Mũtitũ ũyũ nĩ mũrona gũkũ ũrĩa gũikarĩte, mũtitũ ũyũ wĩna hectares 50. Ũmũthĩ tũrahanda mĩtĩ 20,000 na nĩ tũgũthiĩ ũguo nginya tũhote gwĩithĩrania kũhanda mĩtĩ 100,000 thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ kĩa Matathia. Ikundi ici ciandĩkithĩtie honge ciothe cia thirikari na ũtongoria wa kaunti ya Kiambu na ikundi ingĩ kũgaĩrwo icigo cia mũtũ kũrĩa gũtemetwo mĩtĩ na gũgatiganĩrio nĩguo kũhanda mĩtĩ na kũmĩmenyerera nginyagia ĩkũre. Climate change, pollution and loss of biodiversity, which affects people's livelihoods. And these are issues with, as insurers, we deal with all the time, some of the effects of climate change like flood. Matanya mao nĩ kũnyita itemi gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyĩria nĩ mwaka wa 2032. Haha hatirĩ ũhoro atĩ kana nĩ tũkũhota kana tũtikũhota. Bũrũri witũ wa Kenya no mũhaka tũcokie mĩtitũ itũ. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mĩtitũ naguo ũrahoya gwĩtĩkĩrio kũrĩma mĩtitũ kũrĩa kũhandĩtwo mĩtĩ nĩguo mamĩmenyerere makĩrĩmaga irio ciao. Ĩno tũngĩenda kũmenyerera korwo tuona maĩ tũteithĩrĩrio tu nĩ thirikari ĩtwĩkĩre maĩ me haha hakuhĩ mũno, twĩkĩrwo mĩberethi yũke nginya rĩu tũngĩkĩrwo haha no tũhotage gwĩtagĩrĩria maĩ tuone mĩtĩ ĩno nĩ yakũra. Wona yahandwo ũũ rĩ, ona forester nĩ atwĩtĩkĩrĩtie rĩu tũrĩme nĩgetha mũndũ akĩrĩmagĩra mũtĩ na ithuĩ tũkorwo twahanda. Nĩ tũrathĩnĩte mũno nĩ mahuti ma ng'ombe nĩ riũa. Thirikari ĩgayanĩtie honge ciayo ũrĩa ikũhanda na kũmenyerera mĩũngũrwa nginyagia ĩrũgamie. Wabici ya First Lady ĩkiuga ĩrongoreirie kũhanda mĩtĩ ya matunda mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ ya mathukuru, mathibitarĩ na kũngĩ kũringana na ũrĩa megũtarwo nĩ rũhonge rwa mĩtitũ. Communities to go these fruit commodities because then they can be able to have incomes out of these commodities, but more importantly also that then it will supplement their nutrition and will also have benefit to their health. Aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ nĩ morĩtie nao kũheo ũigĩrĩrĩki wa kũrĩma mĩgũnda ya mĩtitũ makĩmenyagĩrĩra mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda na gũkũria mĩtĩ bilioni 15. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Matathia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi tũramũrĩka ciĩgiĩ ngucanio cia mĩhaka thitĩnji-inĩ cia nduthi. Njĩtagwo Kinyua wa Iratũ kuma Maonalat Limited. Njĩtagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Ndirangu mwene kambuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Driven Group. Fred Kahura, Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Njĩtagwo Engineer Waweru, Director, Think Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Wa Mwangi. Ĩ nĩkĩ wĩgũmĩire oka ũmũthĩ gũthire atĩa? Reke ngwĩre. Rita ĩmwe, uga igĩrĩ, ithatũ, 39. Atĩ 39? Yes. Kuma rĩ? Nĩkĩ? Kuma twanjia kũhũthĩra Max Pro Plus. Atĩ Max Pro Plus. Ĩni, kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwĩre, cũthia. Nyonete biũ ta rĩu ta rũna ĩno rĩ. Nyona ũrĩa nyorokete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ngona. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa ũingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, kwoguo ĩgakũhe njaũ o mwaka, na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feed, chaguo la wafugaji. Reke ngwĩte ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he handũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya? Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers na no tũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Thika, Thika, Thika. Eastlink Properties tũrakũrehera broti prime cia 40 by 80 mwena wa Muthara hakuhĩ na Thika Town na thogora mũbacĩrĩre wa 375,000 offer. Muthara nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrakũra na ihenya mwena wa Thika, nĩ kũndũ kwĩna mathukuru, mathibitarĩ, maĩ na thitima. Site visit nĩ o mũthenya. Tũcerere wabici citũ Spa Mall third floor, Thika Super Highway hakuhĩ na Kimbo. Nĩguo kũbook site visit, hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, na kĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Na tũgĩcokereria na tũgacokereria o rĩngĩ, na rĩu tũrore ng'ano cia nduthi. Ngucanio cia mĩhaka gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi matũũra-inĩ nĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria haranio cia mahinda kwa mahinda na igiritanagio na rũmena rũrĩa rũkaga gatagatĩ kao igũrũ rĩgiĩ thitĩnji ĩrĩa ĩrĩ mĩhaka-inĩ ya kaunti. Na ta ũrĩa mwarĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi kaunti-inĩ iria ĩtaiguithanĩirie mawatho ma mĩhaka gũkoretwo na haranio ĩrĩa ĩrahatĩka ũkui wa nduthi na ona gũtũma athii mehũge magĩkuo nĩ nduthi iria itungataga mĩhaka-inĩ. Ũkui wa nduthi bũrũri-inĩ ũiyũkĩtio nĩ icigo ciothe na nĩ rũmwe rwa honge iria iturĩire aingĩ mawĩra. Ethĩ na akũrũ metũmaga ngari-inĩ ĩno ya magũrũ merĩ kwĩmathĩra ũboco, ĩndĩ ũingĩ ũyũ wao nĩ ũrehete macindano na ngarari icigo-inĩ iria itahandĩte mawatho na mĩtaratara ya mĩhaka ũkui-inĩ wa nduthi. Icera rĩa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi mũthĩ wa Madaraka rĩtĩmĩire itũũra-inĩ rĩa Mũcakuthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũrimũ ũrĩa mawatho ma mĩhaka mateithĩrĩirie kũnina haranio cia ũkui wa nduthi mĩhaka-inĩ. Jeshi ya nduthi mwena ũyũ ĩgĩtũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũramata ũkui wa nduthi kũrĩ arĩa mahakanĩte, marĩa mateithĩrĩirie kũnina haranio cia mahinda kwa mahinda iria ciĩyumĩragia. Witũ nĩ tũkoragwo na discipline na nĩ discipline ĩ igũrũ o bondu kuge atĩ nĩ ũkũrekererwo ũthiĩ ũguo na njĩra nguhĩ mbũthũ. Nĩ twamba kũndiscipline mũndũ na kũndiscipline mũndũ nĩ tuoya moko meitũ tũkamba tũgakũbutangia ĩmwe igĩrĩ nĩgetha ona ũkĩthiĩ bandũ bangĩ ũkamenya andũ acio matikoragwo akenu ũngĩmathogonja nĩ ta njũkĩ ũrĩa ĩburunjagwa. Mawatho acio nĩmo marũgamagĩrĩra kĩama na makarũgamĩrĩra mawatho stage o stage o stage o stage o stage mawatho mayo tondu kuyaga watho ri gutikorwo na stage. Andu aria matari ngurubu-ini tutimetikagiria makue tondu wa ugitiri. No kundu kungi matietikagiria andu a tauni ingi makuire kuo. Ũthuthuria wa ng'ano cia nduthi ũronania ngarari cia mĩhaka kaunti-inĩ iria itarĩ ciaiguanĩra mawatho-inĩ ma ũkui icũngagĩrĩria tharĩkĩra, haranio na nditimũrano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi cia ica ikuhĩ ikĩyumĩria mũhaka-inĩ wa kaunti cia Murang'a itũũra-inĩ rĩa Greystone na kaunti-inĩ ya Kiambu itũũra-inĩ rĩa Gatuanyaga. Thĩna ũraimĩte gũkorwo niĩ gũkua mũndũ ũrĩa ndehire wa mũrĩmo wa gwitũ, ũcio nĩ thĩna. Na thĩna ũyũ wokire kuma rĩrĩa andũ a kwa Heri Salama matũreheire thigari, ũgakora nduthi citũ ciratwarwo Makongeni ĩrihari matirehaga haha Gatuanyaga tondũ andũ acio me wondi mwena ũngĩ. Nĩ ĩrakinyĩte handũ horu mũno nĩ matũhatĩrĩirie rũthingo-inĩ tondũ nĩ andũ a bunjo, tondũ angĩkorwo twĩta kwa Heri angĩkorwo nĩ tũthondekaga tũrĩ andũ a bunjo tao handũ haha nĩ tũngĩtũra mbara, no angĩkorwo nĩ moka maruta mbara ithuĩ nĩ kũgwagwa tũgwagwaga. Ũiguithanie nao wega. Chairman ũrĩa ũrarĩ ho nĩ anyitaga nduthi ciao agacitwara cigatwarwo kũrĩa gwa borithi, nĩ cietanagĩrwo cigatwarwo kũrĩa borithi. Rĩu niĩ ngwendaga kwĩra andũ a kũrĩa Murang'a, niĩ nĩ chairman wa Kwaheri thaa ici, tũikare wega na gũtirĩ mũndũ ũkũigua nduthi yake atĩ nĩ yetanĩrwo yathiĩ yatwarwo kũndũ borithi. Ona kũrĩ ũguo, jeshi ya nduthi kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrauga kũingĩ nĩ kũrĩ mawatho marĩa mahũthĩkaga na kũrĩa kumagĩra haranio no kũrĩa atwarithia mataiguanĩire igũrũ rĩgiĩ thitĩnji iria mabatiĩ gũkuĩra. Twakorwo twĩ kĩama kĩmwe, andũ makĩingĩha makĩria makĩgayanio nĩgetha andũ mahote gwathĩka, o andũ nĩgetha magakorwo me gakundi-inĩ kao mũkamenyana, nĩgetha andũ ũkamenya haha tũkorwo twaigana na mũgathiĩ mũkĩmenyanaga nĩgetha andũ magatiga waganu. Hatanoka mawatho mau mũndũ nĩ ombanagĩrwo na kĩu nĩkĩo gĩatũmire twĩkĩre mikakati ĩyo ya gwĩkĩra mawatho ta mau na nĩgetha tũgakorwo tũkĩeheria mĩtugo ta ĩyo ya kũmbanĩra mũndũ nĩ ũndũ wa kuna watho kana gũka gũkuĩra kĩama-inĩ kĩrĩa atarĩ wakĩo. Ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna kĩhinga kana nĩ ũrathimwo nĩ wakorwo maita merĩ matatũ ũtwaragwo kũu kwa acio maramataga ciama cia nduthi ũgacokia ciũria kuma na hau. Ngũrani ici ũkui-inĩ itumĩte athii arĩa makĩragio mĩhaka-inĩ ya kaunti ici kwĩhũga kũhũthĩra nduthi kuona ona kũmwe nĩ kumĩraga tharĩkĩra iria ihutagia nginyagia athii. Mũndũ angĩũka akue stage aiye customer kana ume kũrĩa umĩte oke aiye, ithuĩ nĩ twĩrutagĩra gũthiĩ kũmwetha kũrĩa maguta twĩkagĩra mitũ tũtiragia gwĩkĩrĩrwa kana mere mabandu ũguo twĩkagĩra mitũ tũkathi mũkinyĩra kũrĩa arĩ na tukamba tukamũbũrabũra ta kamũbira banini kandanda tukamũbutabutia nĩ abutabutegua banini anake akathoma nĩguo agĩkinya kũrĩa igakorwo akĩarita kameme. Korwo ona customer tũkuaga kana arĩa makuaga ona tũkorwo nao matina security nĩ gũkorwo andũ arĩa maroka na andũ ageni maroka na andũ ageni kuma kũrĩa nĩwona maroka na andũ ageni kuma kũrĩa nginya andũ matamo angĩ matina nduthi No nĩ kuoyo moyo ũkatũthiĩ mbara ũkatũthiĩ mbara kũrĩ na andũ a kwaheri maratũrehera thĩna. Rĩu hau tũkona handũ hau thĩna ũyũkagĩra hau rĩu. Rĩu ndũĩ ndũyuma gũkũ ũthiĩ kũndũ ta Kĩrũgũya na wikare kuo atĩ ũtuĩke o mũkui wa kũu. Nĩ ũkũingatwo kũu na wĩrwo ũcoke kwanyu tondũ kũ mawatho marĩa tũrũmagĩrĩra. Angĩũka akuĩre irima ritũ rĩ, aune watho rĩ, watho ugĩte tũkamuohera nduthi akahũrwo faini na akuta faini tũkamwambatia harĩa rũgongo ha borithi. O ta ngari cia ũkui, nduthi nĩ irĩ namba cia gũtambũrithia mũtwarithia nĩ wa irima rĩrĩkũ, na kaingĩ rĩrĩa mũtwarithia ũyũ oneka agĩkuĩra kũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ atũngagio ihera nĩ atwarithia o ene na kwarema magakuruhanio na honge cia ũgitĩri kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho. Kũndũ kũngĩ matiĩtĩkagĩria andũ a taũni ĩngĩ makuĩre kuo nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ mũndũ nĩ akuaga customer akathiĩ akamwarasi, akathiĩ akamũtunya kĩrĩa nakĩo kana akamũtunya mbeca. Rĩu mathĩna ta macio nĩmo tũkorwo tũkĩrigĩrĩria. Ũtongoria wa nduthi matũũra-inĩ ũhinyĩrĩirie bata wa gũtĩa mawatho maya ma mĩhaka marĩa kaingĩ mahũthagio na kũiga ũgitĩri wa athii na atwarithia a nduthi hatĩka-inĩ. Tũtiendaga mũndũ aruma irima rĩngĩ kana kuma kũndũ kũngĩ kũraca agacenjia aoke irima rĩrĩ rĩake. Huyo mtu anaweza kuwa mwizi no aiye acenjie position. Kũhotoma kwa ũgitĩri wa atwarithia a nduthi matũũra-inĩ kũgiritanĩtio na kwaga kũmenyana oro hamwe na ageni arĩa mehandaga thitĩji-inĩ cia nduthi na gũcoka kwaga kuoneka rĩngĩ rĩrĩa matabania tharĩkĩra na gũthamĩra mũrĩmo ũngĩ wa mĩhaka kũrĩa matangĩkinyĩrwo. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Mũcakuthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na rĩu tume ng'ano-inĩ cia nduthi tũthiĩ rĩu ningĩ mwena-inĩ wa iharo citũ. Kĩama kĩa mahenya kaunti-inĩ ya Embu nĩ gĩcagũrĩte timu ĩrĩa ĩkarirũkia bendera ya gĩcigo kĩu thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mahenya ma gĩtarũ kĩa irathĩro. Timu ĩno ya andũ 46 arĩa nĩ hamwe na ateng'eri, athaki a gũikia itimũ na kũrũga ngerwa magakorwo makĩrũgamĩrĩra kaunti ĩyo mathako-inĩ ma gĩtarũ kĩa irathĩro marĩa makahanĩka mweri-inĩ wa gatandatũ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Na nĩguo kũharĩria timu ĩyo makĩria kũrĩ na mĩbango ya kwambia kana kwambĩrĩria kambĩ cia gũkũria taranda cia mathako na kũharĩria mahenya mahinda kwa mahinda nĩguo kũhe andũ makĩria mweke wa kwarahũra taranda ciao. Last weekend tulikuwa na race hapa nikakimbia 15:07. Sasa at least nime improve nikakimbia 15 flat. So ni improvement about races zangu za recently. Training imekuwa sawa hapa kwa hii uwanja na coach Mwangire, wakiwa na coach Njero. Challenge yenye napitia saa hii ni mavazi na training attires. Hiyo ndio changamoto yangu. Na from wale ambao walishinda from the sub county level ndio wamekuja kushindana, na kutoka hapa tutapata team ambayo itatuwakilisha katika regionals, and we are very hopeful ya kwamba pia tutapata wachezaji kutoka Embu ambao wata qualify from the regional levels waende mpaka national levels. Ati ndawa ni twagirwo kurea gwitumira na coach wa wonthe official wonthe wa IK mwalimu musiari ni wagirwe kwira ciana kana athaki matikanywe ndawa cia kuongerera vinya tondu wanywa ndawa icio tuko twi na muthaki wa rucio koguo ni tukorwo ingo tukira andu matikanywe ndawa cia kuongerera vinya. Kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ kĩrugũrĩtie kambĩini ya gwethana na taranda cia airĩtu mũthako-inĩ ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini ĩno kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, president wa kĩama gĩkĩ Nick Mwendwa augĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ methana na taranda cia airĩtu hamwe na atumia arĩa marĩ icagi-inĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mathondeka rigi cia matũũra-inĩ. Oho Mwendwa eranĩire wĩrutĩri wa kĩama gĩkĩ kũheana motaro ma mũtũrĩre kũrĩ athaki na ũrĩa mangĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Program, we will traverse the entire country. We will organize clinics for girls. We will organize tournaments in schools, in academies, in our counties, to campaign for women football, to give them balls, to show them how football is played. to train them so that in the coming years we can have a big pool of girls when it's a football. Njorua ya mahenya ma mita 100 bũrũri-inĩ Ferdinand Omanyala augĩte nĩ harĩirie gũkang'ethanĩra na njorua cia mahenya macio ihenya-inĩ rĩa Diamond League mũciĩ-inĩ wa Florence bũrũri-inĩ wa Italy rũciũ. Omanyala ũrĩa wĩrĩga kũrĩkia arĩ namba 3 mahenya-inĩ macio marĩa merĩga kũharĩrio mũciĩ-inĩ wa Rabat, Morocco, rĩrĩa rĩahotanirwo nĩ Fred Kelly wa America, augĩte nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na Kelly na njorua ya mahenya macio ma Florence ya kuma Italy Marcel Jacobs. Jacobs nĩ harĩirie ihenya-inĩ rĩa Rabat rĩrĩa Omanyala ahotirwo nĩ Kelly na 10 nĩ ũndũ wa nguraro, no augĩte nĩ aracoka ihenya-inĩ rĩu rũciũ. Omanyala wa mĩaka 27 nĩwe mũteng'eri wa mbere kuma Kenya gũkinya gĩkĩro-inĩ kĩa mahenya maya ma mita 100, na onowe njorua ya mahenya maya harĩ ateng'eri a mabũrũri marĩa mathĩirwo nĩ Ngeretha. 999, and it is a new meeting record, yet another meeting record. It's been one of those nights, and it's so promising with the World Championships just over 11 weeks away. What a summer we've got coming at us, as if last summer couldn't have been hard enough to top. Well, I think this year just might, with the clear long run of racing and good meets through to Budapest. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtambũrũko witũ wa thaa 1 na rĩu twatiriha mũtambũrũko wa thaa 3. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩhoka ceceni ya Inooro TV ya gũkũmenyithagia marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgĩtiriha ũmũthĩ tũkũmũtigana tabarĩra ya wathe ti kwĩrĩmwo, no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thimo Thursday. No ningĩ tũtanaingĩra thimo-inĩ, nĩkĩ ũrarũga mbere ya ndarama? Tũtanaingĩra thimo-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, hena mwarimũ wĩtagwo, no nĩ retired, nĩ aritaĩte, etagwo Beth wa Ngũi wa Inaina kana nyina wa Charles kuma kũrĩa Gatia-inĩ mwena wa Kĩgumo. Nĩ ageithio nĩ mwanake wake ũgwĩtwo Charles wa Inaina, nĩwe ũkũndũmĩte ngeithi icio. Thimo ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩ ndĩigua gũkũhe thimũ? Rehe thimo itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkũra cũcũ witũ nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũkahanda nĩkĩo ũkagetha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ken, maũndũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ mũgũnda ũhande mboco ũgethe waru, kana ũhande thũkũma ũgethe mboga. Ũguo nĩ kuga ta rĩu ithuĩ tweragwo watũnia mwana e mũnini kana ũmũnanie ahota gũgakũgia mĩaka-inĩ ya hau kabere. Thĩinĩ wa mũtũrĩre, thimũ ĩyo nĩ njega mũno. Thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo ũhandaga maũndũ mega thĩinĩ wa andũ, nĩ ũthiaga ũgĩkaga andũ maũndũ mega, andũ no macoke gwaku, nĩ ũkagetha wega ũcio. Andũ nao nĩ marĩgwĩkaga wega. Kwĩragwo wega ũciaraga wega, na nĩ kwĩragwo weka wega nĩwe weika, weka ũru nĩwe weika. Na nĩ thimo nyingĩ mũno itwaranaga nayo, na nĩ ngũiguĩte Njoki akĩheha harĩa kaĩ na thimo ĩkonaine na ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ ona ĩngĩ yugaga na gĩthweri, tenda wema nenda zako. Atĩ ĩyo ya Karo arauga aliye juu mgoje chini, no tiyo biũ, no nĩ ta kuga atĩ wakorwo nĩ wĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ macio no ũkagetha. Angĩkorwo nĩ wĩkaga maũndũ moru nginya itũũra-inĩ, kana we wĩ mũndũ wa gũthiĩ ũkĩanangaga indo ciene, indo icio no ũkagetha. Ũru ũrĩa ũrahanda thĩinĩ wa andũ, ũru ũcio nĩ ũkagetha hĩndĩ ĩmwe. Koguo nĩ wega gwĩkaga maũndũ mega, nĩ wega kwendagĩra andũ othe mawega, na nĩgetha wega ũcio naguo ũgakũrũmĩrĩra. Na gĩthũngũ kiugaga love begets love, wendo naguo ciaraga mũthomu atĩa mũndũ ũyũ. Na no njokere rĩngĩ nĩgetha rĩu andũ aingĩ maugaga nĩ robot. Love begets love. Exactly. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, ngũmwendithĩria mũgĩe na ũtukũ mwega, ũtukũ ihiro nĩ thayũ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ, Ngai atũkinyanĩria. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Chege, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Good night. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya, araikara ngĩrĩ marokũrangĩra we na bamĩrĩ yaku, na ndũkanariganĩrwo we wĩ mũndũ wa bata.